kireketie gukinya otamutugo muthenya wa Saturday kwambĩrĩria thaa imwe nginya thaa igĩrĩ tukoragwo nake haruci-inĩ. Reverend, karibu sana. Thank you for the muno. Yes. Akũngũĩra Easter wega. By the Easter ari njega muno. Na nome ya Easter akiri njega tao dia yako na Easter na birthday igiri. Oh, by the way. Ya hidi ndaho no kene ndaciariru. Oh. Yes, ndaho no kire murinya wena. Adasiru murinya wena. Aya. Yes. Okay. That's good. So ndena birthday kogwira ari njega muno. Na twikirikana gore mwathani atwikire mutharabaini na twihana andu agitumi kiu. Yes. Riu muthenya wa umuthi gwicitira ingia thiini wa topic nyeni na topic ndito barothi ndito na controversy nyingi muno ihingisa nyingi muno ntonda kuhingicura gitumi kira turutana topic ici ndito barothi nigetha twifitie kihingisa nigetha andu mamenye ma na mataukirwo na nigetha marathimwo ni Ngai na nikio umuthi barothi ri nigetha tuhe iroto iroto oi ndito muno barothi na guti mundu tarotaga na Ngai ni aragia na iroto na Ngai ni ahuthagira iroto na ungithaka o iroto icio no igote aja kiroto kigioka kiroto kigioka wage gukurana uririo kugacagacainio ka misinterpretero that's a point ukirumirira uria kihana no tiguo kiroiga that's a point inyo tene barothi riu urahura ndiciragia ni barothi ndona akihura ti barothi ndana hurite tuko na wona TV ni ngari igũire yes so kiroto igũite na yaku hena bara ya kiroho ikana barothi taru aria marotaga thimo karota thimo ithukite kana thimo iyitwo rice na no me thimo wira ne kwaraniria koguo thimo thino wakero turugamagira mahoya koguo nona Ngai arakwira urore mahoya maku Satan era attack dimension yaku ya mahoya na we ringi gwiciria ni thimo tuli ndarotete iri ati thiite ngapark ngari handu ngacoka ngariganirwo niku ngamicaria muda ndahuriria kinjira igano uria njiri no njiri undu watumire ndukanirwo muno na no me for example for to ngari ni ministry ne rogamira kanitha ndogamira ministry na taru ngiga ni warota wariganirwo ni ngari handu fulani saiti na korwo kiatake ministry tere korwo nayo kana utungata tore uteithagia andu kana tore umagiriria andu kana ta testimony icio ndo moka makaruta magateithika ministry ori saiti na korwo ena oru nayo na nikio rageria kwa atake nikio rona ngari yaku kiriganirwo ni utungata ore wi thiini so koguo no ringi tiroto nyingi korwo lucid dreams ri ni guturia direct ati ndona barothi ni we turathi nawe thika ni we turathi nawe thika na ni kuri andu marota iroto icio na tingi no he undu umwe umakagia na ringi ni tugukorwo tukiutako yes ati ni waguo no ukorwo we very keen yes ni character iria mwena yo kiroto-ini yes kara yeah yani heido specific ona ginya haria ona location ni kumuma na no main character ndio umakagia we go ni very keen yes ni wakiroto giothe kurora maundu macio for to nigetha to hutiri hanini ri iguru ri Joel igiri kato Joel igiri muharu to date Joel taru marigaini nao Toberia. Jori no ginya ko me hakuhe na Hosea. Mariga ni te na Amos na kuria thutha-ini uguo. Na mwana ngene Hosea. Gatagati ka Hosea na Amos akiri hau. Ginya ko. Ari mahana ini. Mahana makurino. Mari hau uguo. Jori Hosea. Wadara ndo igoro rocio. Na baide mahana oguo tugecia tari theru Hosea ingi kira korino ana Joeli tuturie kadhaa Hosea na ginya Daniel ario baide ona Daniel Hosea sigana Joeli igiri oh Joeli igiri muharu 28 Joeli igiri oh na Amos ndamwona ari uguo makoja Amos hau na Mika kwete Joel 2 verse 28 or verse 28 yes aroiga atiriri 28 na nigugakinya atiriri ati thutha wa maundu macio yes ni ngaitiriria andu
andu othe roho wakwa yes na wari wanyu na airitu anyu ni makarathaga mohoro na wathuri anyu marotaga iroto ona wanake anyu monage cioneki Joel ni koratharatha nego nego wakinya matuko neingitiria andu roho barathi ni wagatombe tuiguithaniria atiriri kirikaniro kiria gikuru ri Ngai ndaneanite roho ni tondu thutha wa Jesu Kristo gukuona kuriuka ri niguo tuhonoka, we are born of the spirit, tuhonokaga tuciaragwo ringi na roho na koguo roho muthiru okaikara thiini witu ngorani yawe barathi kana nie na Elijah ni kindu kimwe. Elijah roho muthiru wa Ngai ri oka iguru riake agacoka agathie, no ithie barathi ri tukona roho thiini witu na ni oka iguru ritu, koguo hena aspect igiri cia roho muthiru wa Ngai. Roho muthiru wa Ngai, we are born of the Holy Spirit, koguo tuna roho muthiru wa Ngai thiini witu. Mundu wothe muhonoku ena roho muthiru wa Ngai, kana yaragia na thimikandaragia ena roho muthiru wa Ngai tondu honokete niki aciaritwo ni roho. Na ru ni tondu wa gutungata nigetha hunjie ri roho muthiru wa Ngai ni okaga iguru riaku, na roho muthiru wa Ngai oka iguru riaku ni tondu wa service nigetha hote ku minister. Na ru hamandiko mugatiri roho muthiru wa Ngai ni ngamutuma na oka ri niko na iretu makara ciana cianyu iritu nyu makarathaga na wathuri ri ni makarotaga iroto. So koguo ni kuro roho muthiru wa Ngai oka ri iroto ni ikonekaga na ni hindi no barathi turerwo ati andu makarotaga. Tuthomere atumuigiri atumuigiri haha kwanja ni ha bata muno barathi atumuigiri tuthomere at least nigetha andu manyite wega ri ndutwanjiririo ha verse ino verse 16 twanjire 16 yes riga atiriri ati no riri uhoro uyu niguo uria waririo ni atumuigiri riu roho muthiru ngi ni harukira arutwo ne mayurio na roho riu na Petro arugama anja gutaririo uko hanika ri niki ko hanika uguo ati no riri uhoro uyu niguo uria waririo ni munabii Joel Ngai ekuga atiri yes riria matuko ma marigiririo magakinya ngeitiriria andu matuko ma kibarathi nimo maturi ngeitiriria andu othe roho wakwa na wari wanyu na ari anyu ni makarathaga mohoro na wanake anyu monage cioneki na wathuri anyu marotaga iroto. That's it. So koguo iroto ri ni gwete thini wa Biblia kirikaniro kiria ikuru na kirikaniro kiria kero. In fact no gucirwo kwa Jesu Kristo ri iroto cia kihuthikire ni Jusufu ri nigetha ateithio ri akeragirio na kiroto. So koguo iroto barathi ni ciurite thini wa Biblia muno na nuga twiciria atiriri barathi iroto ici ci thini wa Biblia niki na iroto turaciona thini wa Biblia niki katumbe tuthome verse ingi imwe tana ba guthi na mbere na nigetha tuone tuthome ni wa Ayubu 33 muharu 14 na 15 Ayubu Job 33 verse 14 and 15 Ayubu riu ni huthu barathi riu ni huthu kwaja rikirio haria tari kiria kona Esther na haho guo kwaja ri haria kwaja matithie matare kihaini na Psalms Ayubu jigana Ayubu 33 waru 14 33 verse 14 yes 33 verse 14 riga ndiriri amukwaria Murungu ni aragia rimwe kwaria Murungu ni aragia rimwe guga eni ona ria keri ona Ngai ni aragia rimwe na karia ria keri eni andu mangega kuru buri ndikane kuru buri kanete ni kiroto-ini kioneki-ini gia utuko andu magwatwo ni toro munene ko toro ha Ngai ni aragia no kireragia na kiro ni kioneki-ini kana kiroto-ini gia utuko ko Ngai no akori na kiroto kana kioneki hindi makomete uriri koguo wakoma barathi Ngai no akwaririe na tathina mbere arakwari agakwira ati hau ndemakomete uriri nirio hinguraga andu matu koguo taro ria matarwo akawikira ruri so koguo no barathi Ngai no agutware witoro no ukorwo komete Ngai taru mundu ta Abimeleki ri thini wa kaberia twendi ri ni kurikana hindi urete na mutumia wene akora na mutumia na agathie ikara na Sara na ni mutumia Ibrahimu Ngai amumirie kiroto akimura we mundu mukuo we niki aratarirwo kiroto-ini akirwo we ri uyu mundu oete uyu mundu gukira andu marathikiria tha ici nginya makanitio ukona ndugu we nayo na mundu ucio ni urakenda kiroto ugakani no kakuigua kana no kirwo atiriri biashara yo ri niguo kugia thina fulani Ngai ni arageria andu na iroto na cioneki nikibuthi ndio tucuthiri njira na njira ohoro wa iroto na njira ndiku muno Ngai aragia atia na iroto tuko handle with a lot of sensitivity sana ndugi mana mekava na interest kato kimo shikavagwo na interest mo cio tuona huthi ha tukenda kumeno tukinya tukahururwo thimu eni ahururwo thimu kerwo ai yo topic ndungata gutigwo yangu ni gukorwo hana atuthukiria wira
Kokiburanirie. Ndiri muguru muguru. Bari no waria ma. Iguo. Na reke ngwire. Yes. Na iwe koguo. Yes. Unatoka higa ki? Kulitikana. Ari mo ni dali dako. We. Me kirese higiro. Iba metumekio sigiro no kahi. Kwa tukirikia topic ino iroto. Na cio thoko higa. Kuri ndo mekubaka. So tuwishokere. So from the little dream. Dream. Arigo tuzo maita 74 thini wa Biblia. Little dream. Maita 74. Dream. Dreamed. Maita 20. Na dreams maita 21. So kona ni doge igino kindu kigwetetwo guo muno thini wa Biblia. So no nginya tree story turikire na tugaga iroto ni kituga iroto ri their sequence of images. Ciuka mahinda maria mundu etoro. Nei bisa ciukaga mundu etoro. Ndatona Ngai ni ahuthagira mbica icio gutwareria. Na citukuga vision ri ici ni mental image. Na vision to nginya ciuke witoro. Vision ciuka wikarite ugo faruthi haha wire ni ukiruta no hoke kioneki ha mbere. Na ngiye koroge kwariria ati ringi hena mutino ha barabara-ini kana hena andu marahura na andu kagere handu fulani. Koguo iroto nacio niki Ngai ni ahuthagira muno na gutwareria muno. Na futhi enda tu tugithina mbere kurikira horo uyu ri tuthomere ibuku ria Ndari. Ibuku ria Ndari ria twambitu base na maandiko twanaingira Ndari 12 muharu 6. Numbers 12. Faruthi kwanja ru no kirigo ni gweka Riri tugikinyira ho. Ru kwanja ni henya. Ndari cigana. Komrege Ndari ga yo mundu wa muno mwaraje hori ni mwanjira thiri. Ationa ngihara Faruthi. Adri, do we jump with the story the night at the mono, Tauja? We have us, you go who bully. Nige mafu maria common. One of us don't like either. Nadraco had time. Ajira the and it was happy to Monday. When you know it, Mamma, the talker go Harry Akamoyo. Mam, Ajira the Joey Macoro, make it very enjoyable and fun. Ndari cigana Ndari komregire mu ithatu komregire mu hari wa ithathatu ithathatu iro igatiriri agikimera atiriri wa ekago guoi acoka agakurura riu guku guo hari ona kiugo riu nake ona ni abatara macici riu akurura ri ugeko wikini ndora cia kumugurira macici ona no akururire ni getha hote guthoma aya ithathatu iro igatiriri agikimera atiriri utaigua yuhoro wakwa uria ngumwira angikorwo ni hari munabii thiini wanyu ri nie Jehova nie mwene ni nie ngemenyithania hari we na undu wa kumwonia maundu ari toro na ndimwaririe na kiroto ko haiko hena munabii ri ni ndimwaragiria na kiroto ko Ngai ni ahuthagira iroto kwariria nginya nabii Ngai no hena message ya Kenya na kiroto na tereke ngomakie kiroto gitimana kege muhono kana ndiri muhono guti mundu tarotaga no ko tari muhonoku no rota kiroto na ni kiama na no gamatira rota ni to gutiri mundu tarotaga Baitha tuga Faruthi ri stage teithano cia gukoma na ke stage no ya brain eno tuga ni alpha ni hari rona nito witoro tito witoro nito ramenyera kurathi na mbere tito ramenya hendio he kiroto giukaga urona kiroto hendio kona nito renda gwitana tito raiguika so iyo ni alpha no ni hari stage ya delta hari utoro ria muruku pio kabisa rukuri andu marotagira hau ukarota ugokira no gacoka toro no gacokerithia uri kurotaga ndirarotete ni ugoti uri kudonaga ndirarota ri gitana ndigwitana ndetanaga tondu ngadari hatikaini na ni ndaimukanirie ni Faruthi ri na uka mundu kungetia Maikora ndakoma. No guoruga Faruthi. Ni ratora ndataga uguo. No ni tena. Kiambiriria ri. Faruthi ndire karogaro gako. Ndahiya uri ngomo ikajita. Ikahinyiriria. Na ruko hindu waitagwo ukaigwetana kana ukigwika ugite mbu ndi mundu ugite mbu my mom ndihicagi akiuma kijuri kariki na ni ndiamenya ni ngugaga mbu riu ndi tigata kumenya ni ndiraigua nicio niro ndiroiga na nginya yo imukana Faruthi ndio nginya ndo marota kwa mundu ni arota na akarota akauma
agathie agathambia indo akahora kire mutumia bayo kira kendia ginya ni ataha mai kiroto-ini akaiyuria dramu agacitukagera ni kiroto mutongi wa mwisho ni kiroto ka nima ni sleepwalkers ni tukumona kwe ando othe marotaga ri kuri andu akurota mithemba kibao na ndungiaga hamwe hau tugucuthiria wiha nigetha mundu emenye no uronte ni gukava story cia andu divorce ni afaruthi ni tuguka turi no ici ni ngumora gukora no kumbe riu ni ici tago do ona taru we ngikirota gitangatha Wici ni ngomora gukora no ni tumurai na mundu rakuhea uhoro wa ngoma Tigo taru na ginya mundu rumenyerete ruta mundu menyete takaru kuingata ngoma kana umenyerete kugiriria kana umenyerete kuhura mubira taruta football angikirota kurita mubira koja kone muthuri arige mutumia iteke taru ararota ora ni to gucuthia uhoro ucio baruthi na njira ndiku muno na hau niho tukite baruthi ri kwi mithemba igana iroto kana sources cia iroto ri ni iriku iroto ciumaga ku no gatumenya atiriri ni kuri iroto cia Ngai iroto cia Ngai iroto prophetic iroto Ngai ahuthagira gutwareria na tuga kiroto to nginya ukorwe muhonoke nigetha urote to thino kirikano ikuru ri nitwa mundu ta Nebukadneza mundu ta Farao andu matieri ahonoku na ni marotaga in fact ukia mutumia makagie muno nginya umuthi mutumia Firato arotire kiroto kia Jesu na akigwa ndai na wihia ndo imagine kugurerio horo wa Jesu ndige uthaka we uhoro wa Jesu kugurerio na akimenya koguo to nginya ukorwe muhonoku nigetha urote na gutiri mundu tari kiroto na ni wega ndoka assume kiroto kiu ne koke na message na toko nikio ngia ndumire muthenya umuthi na fathi ndakwira ndiragianire muno na topic ino tondu ngikina topic nyingi ene ingi turabatara gucokera ene ingi tutarikitie no Ngai na hasa he andu tubati kwariria nigetha tumenye so fathi kitobe tuthire tiriri sources iri to niriku koguo ni ithatu ni turi dreams from God iroto iria Ngai arehete ni turi dreams from the natural man iroto iria mundu arotaga we mwenyewe ni tandu uria areka na ni turi dreams from demonic realm mithemba itatu ni kuri iroto cia Ngai iroto cia o mundu na ni kuri iroto iria ciukaga ri ni tandu we mwenyewe kwe maraho marako mathutha so kuni iroto cia Ngai cia o mundu tathomera kohorithi baruthi tathomera kohorithi thano tuti kwa ithano hanini muhari ithatu kwa ithano muhari ithatu muhari wa ithatu koje kwa ithatu hakuhi ikiriganitio haria na thimo na kiria na hau ini ni huthu muno kwanja ithatu aya ithatu ithano muhari ithatu muhari wa ithatu yes right ithano muhari wa ithatu riga ndiriri yes ati tondu uingi wa mihango utumaga mundu arote tata igwa baruthi uingi wa mihango to mundu eke atia so no tore ukiruta wira ofisini wi ndereba urote ugitwara ngari tiko he undu Ngai enda gukwira ni muingi ni uingi wa mihango ugonaga mundu akura so that's a dream from the natural man ona sokera hau ringi baruthi watigana ku muno tukona ko hau uingi wa mihango utumaga mundu arote ona ni ugwa tigana hau angi so kio ni kio kire tatiriri dream from the natural man so do narota ntandu waki warota ni tandu wa uingi wa mihango so na icio ni ganite no tugucuthira uri urahanga muno ni ona mundu muraru akirotaga kugire hindi ukora urarota iroto irumaniriirio kuri ugathi ugekora ningi ni umire Nairobi riu ningi wi Mombasa ni umbukire na ndege na muri uria Ngai aingianaga iroto icio ndungimenya baruthi ri mundu ni rota from the subconscious mind undu uria wi thiini waku kana undu uria muhithe thiini waku ona mundu muru ni arotaga ta mundu muru ngikora ta akuite na tiete Ngai aramura ni ukua no arota guta undu ni murwaru so icio ni dream from natural man no ni kure dream iria ire hago ni daimono ni mucukani ni maroho moru ukorota ugitwo tukuku kogo taruturu karotaga ugucitio kuguru kana utinitio ngingo daimono ikarehe iroto icio na ni kure iroto cia Ngai na kefuthi twajeria haha ri
iroto ici cia mucukanire ni ganitio cine categories ni kuri dark dreams iroto cina nduma tucitugire tucina nduma toni yao ni njuru ukarotaga nginya ukaigua kimugambo ni nginya ta movie cirogiro kigua kimugambo kingi ukarota nginya ukaigua kimugambo kiu so toni otijega na still dream kara yayo kara ciacio ni kara ta black grey kara ici itari njega zitaramaanisha wega so iroto cionanagia hena message itari njega iroto icio na toro uguo iroto ciothe cia guoya dreams of fear and panic ngai ti ngai wa kureha guoya borothi ngai ndagioka kurehere ati guoya ugire kumenya wena atakira ko atako tukuginya kiroto-ini rora iroto irio urarota iroto ciothe cina guoya na cirakuhahora ti iroto cia ngai ugu ndangiuga ni twaguo ni kunyotoka toro coka tuge turirotaga iroto ihana uguo aca in fact ngai akeha toro andu urendete na toro uguo heva cinyerete muno itariganagirwo niyo Jeremia akomire rucini okira ri mandiko kwenya mangenagia muno akiuga ati akenera toro ria kama umuthe ni igana mangiukira mauge uguo atenda kenera toro uria agimatura koromena guye muingi muno ayuke tauma bara gukira mutumira njire mu hey mai ono muno gijo mai kiroko ni kiroga rikungai na fadhi ukire ginya ndo marota makiejo mundu agakora kiroto ni njiro okuma kima kiroto-ini okiejo no ukira rucini ni mwenje no icio nacio riu nacio ngani ndipa tondu no urote okenjo yes no ukiri ukore nduri mwenje no he ukurota akenjo na akore ni njiro no menya kurota okenjo ni ataki ya muthuri waku that's one kurota okenjo ni ataki ya riri waku kwa especially mutumia tondu menya mutu wa mutumia niki ni muthuri ikoguo ni attack ironania leadership still jewelry no beauty kire riri waku saitene nda kwa attack riri waku kire riri watumia kire jewelry na nikio mathorekaga yes so no ginya tumenya manake tonda kuigira maundu ma mothe nigetha tutaoko munimo na ni kuri dreams of deception iroto ikuhenagia atigwo kuri yes tondu no ire ciuria ciroka nginya tutathiete na nginya tutakavite ona turanjira tukitwambiririe what do you think oyo mundu ri thiriri athi my mama rotaga akirira niki vieno iguri agajiando ciuria ni nyingi muno muno ka tukwambia gutako no tutingeta ko ciuria tutambire ketombe tu topic coke ru turikiririe na ciuria ni tuingira ciuria ni tutahutetie topic ni uko ciuria ni nyingi gukira nginya riri topic iyo ona mari maba guthomithia thinu ciuria goka tondu hena ni guthomithia kiuria kingi taru kau kiurio ona ru ndigo cokia ukaraje ukorwo anja ni meonire tondu already ni ecokia na ningi tungitikiria ciuria tha ici no itumo mwaka mugima tondu no andu mararotwo muthenya ona ni mwenyewe ingikuona cia kwata 20 taru na ndi rais ngiyo na kiurio gia korani Frodi re ayufu inyari tusoke ayufu inya muharu 13 ya ayufu inya muharu 13 ayufu inya muharu 13 yes arifinya muharu 13 aifu kwa jaru kwanya na menyere tukule kuburagia ari tu manake ona wegirigwo kiritho mahaha gwata ini nioka sigata aifinya muharu 13 na 14 alafu 15 rigatiriri ndari na mushorania njikiritwo ni ndari na meshorania njikiritwo ni cioneki cia utuko ihinda riria andu magwatagwo ni toro munene nginyitwo ni guoya uyo ni ayufu toro ana meshorania aicoka kinyitwo ni guoya rimwe toro-ini ona kiinaino na kiinaina mahindi makwa mothe magigithingitha na hindi yo uthio-ini wakwa akihitukira roho nywire ciakwa ngiigua ta ikuguka na kio kindu kiu gikirugama no ndiahotire gukurana uria kihanaga ona bokinya borothi koroni atari ayufu ri atari kiroto arotire kiroto kimo makagia akiona kiroho kiahituka otoro ni turotaga ona mundu agikirota utamburukio guoko kaigua he mundu mundu angini ajira muhujia ugohoro gudi ndigo kidogo kimugata ritwa ati muthuru wake uria muhuraga gudi kiroto-ini no muhura muno tando farothi ndiro wakoma na mundu akarota haha hena nyoka gitanda-ini na akaigua ni nyoka haha ru akanyita nyoka na hindi ono muriganiti rake haha ukahihinywo ugaitona ni nyoka yakunyitaga au ndo togo vedera hii muthitũkire uria thitũkire watumire njage toro nginya kiroko githitũkire tari mundu gutageretio
ni to dia menyire ri yes ndathi tukire nginya ni mwenyewe ngiaga toro uria nyuma naku aha tukareire na wasiwasi yes ngiriwo ni kimuru uyu muthukire ucio utakire wa kawaida ngiaga toro completely nginya kiroko. So that's kiroto kene demonic dream. Na fali tobe toke hari what about godly dream? Iroto tonata hena sosi gato hena kiroto kirorota ngata ndo amesiria kiroto kira Satan arehaga na kiroto kia Ngai. Na hau twathoma ri kiu ni kiroto ayufu arotaga kiroto kionanagia ni Satan warehete ya kumurehera guoya no hena iroto cia Ngai godly dreams iria Ngai akuguragiria maundu agakumenyithia no kumenyithia no kuhikia no kumenyithia biashara iria kuiga ona no akuhe kiroto kiheo kiroto-ini akumenyithia no kuhikia ginya ritwa riake kiroto kihago ginya ritwa ria mundu ona kuri ikaraga ona plot number ginya plot number niki Rothi tutararota nikiandu matarota kiroto kiu ni marota futhi mutopari kwa tara tarota magitengerio ri buri ona gikiroto gitengerio ni mutumia waku aja kandu mamenyanagira ko ukienda mamenyanire ginya nduka kini ukitareo kibodere undu arota uibagarithio no banga andu arota iroto ta ici cia Ngai woni mutumia ni we uria baire mundu ne atigo ono gikio ni ginya biashara hati kuiga yes ono gikio ni mundu maria marahaneka Kenya igore covid yes no turero tufati gwika ono gikimenyithio thina wiha kandi tuherete wega kandi tutureta tuherire baro tukiherire ka he handu turahera wega ungikirwo no twire kana haria turite njira ni ukwirwo no tutarĩrie tondu Ngai ni henaga ki no thina iro tucia Ngai ri ni mithemba itatu hena simple dream kana lucid dreams lucid dreams fraud ri ndubataraga ni interpreter they are direct dreams ici ni direct ndona ni ngari ndiragura ti kanitha ni ngari iyo ni ngari ndona ni maithikiri ndiragura ndona ni mugunda ndiragura kana ni kurimira ndirarimira mugunda ti ati ni ngoro kana kia ni mugunda. So those are called lucid dreams or simple dream sina message direct taru Joseph ri ona igore Herode ndafataraga ni interpreter na koiro tutafataraga ni interpreter to ni direct aikora oraririo cio tha kenda he handu hano gakora kihana oro uguo kihana so na still heiro tuigicitaga symbolic dreams symbolic dreams ri no wone muti ina muti ucio urugamira ki mundu kana muti ucio urugamira bururi kana muti ucio urugamira kindu fulani ni muti na nenge muti ucio ningi urugamira ginya maciaro. So those are symbolic dreams na tona uguo no one riua one riua rikigia nduma kana mweri ukigia thakame na menye mweri na riua ni urugamagira leaders ni urugamagira leaders no ucio ni na wisi irio riragia na kiria nduma niki rigiro ero horo watongoria na korwo bado still have message ya last days tona matuko makurigire madiko mugite ni gukahana maundu ta macio. So those are symbolic dreams na hau ni ukora ginya namba no na ginya na taru he mundu rajirogia dronia namba 25 ona neira rahurire from kuma murimo ati muhunjinie ngieto namba 25 ondathi ndio na yandika mbere yakwa ndemuragi yakwa ratiriri kwa ndo tohoire no mohere haje muja nima kuria hikite ri ndigwite ndikamohera kumbe nikero na namba 25 to namba 25 rugamirire forgiveness kwa Ngai ramwira gathi no ngoro yake kwa ndo fati kohera nikero na namba 25 haje oguo neguo. So koguo no ne ginya those are symbolic na gere kia foro gero tago complex symbolic dreams ici ni hihinyanu ikinyita nite na ndro kenyita githiite ona kio kifataraga tu otauku wa Ngai ko heiri tafataraga interpreter heigi fataraga interpreter heige diku ifataraga ginya Ngai tu akuigurerie cio kali cio na wi uhiki mara wi mathiko by the way no ni kuria muraria oya na me fraude kwa jana oya na wi uhiki na me yakwa na wi uhiki ri na ringio na ri uhikanitie na ngine uhikanitie ri me kiu ni gikuo tigo uguo kana ukire githeri no me maita mingi andora me mucene mona magitheri muno yes but they wait ogena maita mingi mona githeri muno ri gise bori kiengi no imwe yakio omenye ni mundu wa kwaria muno mundu wa kwaria muno ni rotana githeri muno no he githeri kiria direct see now kana mundu taruka hando nyua thigara ndugucagia thigara no turoro tete kugucia thigara no menye kuroto kigucia thigara ni marakara mundu wothe murakari muno arutaga kinyua thigara ucio ni mundu murakari muno ni ta mundu wothe tukanagirwo arutaga kinyua njohi that's it. Hey weso mathaa maitũ nĩ mathira topiki nĩ mathaa mathianga atĩ matengera mũndũ tondũ no tina kiuga ona kĩndũ kĩrĩa hey anyway
Tigiri hora. Turathi na mbere Saturday ngayenda. Yes. Gwicino tu hoe. Iketoe. Turagucokeria ngatho Mwathani tondu wa wega waku. We no twarageria, we no twigurageria. Kwina ndingi muthamaki makoretwo makirota, ukimareria na iroto, kareria family cio na iroto, ona iguri biacara ciao, ona kundu kungi ukimakania, kundu kungi muthamaki ukimera maundu mabati kuhoera. Tuteithie gukura maida maria watwarire na iroto Mwathani, tuteithie muthamaki kurugama na uria waria, tondu we Ngai utwarageria. Tuteithiririe baba, andu othe mathikiriria mahotanire kinyanira iroto ciao, iria ciumanite na kurua Mwathani. Iroto ciothe itiumanite na kurua ndacikanje, iroto ciothe cia mucukani, iroto ciothe cia maroho moru ni ndacirega. Ndarie kirathimo giaku, ndarie hotani waku na maigania maku ni twagutia tondu no waritie na ithui na guthina mbere kwaria na ithui thiini wa Yesu Kristo ndahoya ona titikia. Amen. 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 Gwicino turi haria uria mundu angikunyita na murakihunja online of course. Yes. Gora kuri Reverend Cephas K Karanja kuri Facebook page yakwa kana YouTube Reverend Cephas Karanja tukihunja every day thainya nginya thita ona ruci bada thainya tukanjiria hau tukurutana o maundu mariku muno na ndukanage korokirumira haria ndugikenda kunjari kana kunjuria kiroto kiu giaku 0726 511 792 0726 511 792. Yes. We ciroto iria ndumiru haha ndirona cia bathite ko bata tawo ko ndo ajuria ngana bathate yugite atia kana baki no igira ningi ha namba riu ningi ndori tunginya irotho-ini bende tukastudhia na ba na kinya letters tukastudhia kinya ni maundu maingi nginya kara tukastudhiria ciothe nginya nyamo ingiona ng'ombe thungura ninyo na thungura ikomete kwa nyumba kana gitanda kana njuki irarugumira ki kana nderi kwa nderi ni njega ajahiro toigi mundu arontaga igatumohithania na mundu ndironire mung'ania ti mwega kiroto-ini giakwa ri uria ndironithio kiroto-ini mundu ucio ti mwega ona ukirota ukirwo ng'ania ndakoe mwega na ng'ania ona tigo ugikigwa nginya mugambo na mugambo ucio koro ti Ngai. Yes. Ngoja kiroto giako marigiuri wigirwo ng'ania matigana na ng'ania but Freud tugacothire maundu 15 maria ma influenceaga murotero wa mundu he maundu maria ma influenceaga uria urarota kumena maigana 5. Okay, ni thaigire share cini thank you muno tumana Reverend Cephas no hiana na bathi mu ira hiana 0726 511 792.